Mwiroreri wa Kameme TV nĩ hwaĩ-inĩ mwega twakorwo tũgĩcemania nawe nĩ mũthenya wa ĩrĩ wa kiumia gĩkĩ kĩa mbere kĩa mweri ũyũ wa gatano. Na ũmũthĩ ngwĩraga gĩathĩ gĩakwa nĩ gĩakorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ njamba iria hũrani, ona ndakorwo ngĩrania mĩero. Ũmũthĩ nĩ wa gatatũ. Ũmũthĩ tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa andũ ahũrani, andũ moĩ gũthundũra, andũ mathondekete maũndũ marĩa marahũthia ũtũũro witũ. Na ũmũthĩ gĩathĩ gĩakwa gĩtigũkinyanĩra, ndatuĩka atĩ wa gwĩtĩria itanakwĩra nũ ndĩ nake thĩinĩ wa studio, ngenda wanjie ũrore ndeto ĩ haha nĩgetha ũkorwo na ũtaũku nĩkĩ tũraria mũthenya wa ũmũthĩ. Kenya aingĩ bata wa kwĩgwatĩra kĩmamo nĩguo ũtũmaga makorwo makĩiga mbeca gwa kahinda kanene nginyagia rĩrĩa kĩroto kĩao gĩgakinyanĩra. Ũũ nĩ kuga atĩ Akenya aingĩ nĩ meimaga mũno nĩgetha mbeca cigakinyanĩra cia kũmahotithia kũgĩa na mĩciĩ ya kĩrathi kĩrĩa mangĩenda. No mũthuri ũmwe na rĩtwa Daniel Mwaura nĩ athiĩte mũgarũ na mũtugo wa waki, na to akĩgeria gũkenia ngoro yake, no ĩndĩ nĩ akĩgeria kũhũthia thogora wa waki o hamwe na gũkinyanĩria ikĩro cia mĩako. Mwaura niwe mwene kambuni ĩrĩa ĩrĩ marũa na Normal Patent Rights cia gũthondeka mahiga ma kũharũkania marĩa mahonokagia thogora wa waki. Mahiga maya nĩ mega gũkĩra marĩa tũmenyerete ta ũrĩa aratarĩria. Main raw material nĩ kagoto karĩa kanini, karĩa getagwo vumbi, na ũngĩrora mwena ũyũ witũ wa kĩganda tũriganĩtie na mũndũ ũthĩaga kagoto, koguo waste product ĩno yumaga na gũthĩa kagoto. That's our main product. Alpha block nĩ ya gwaka rũthingo na ihenya. Nĩ tũkũhota gwaka rũthingo rũu tũtekũhũthĩra thimiti, koguo rũgakĩka na ihenya. Rũthingo rũu rũkaima rwĩ rũthaka gũkĩra thingo iria ingĩ ciakagwo. Ũthundũri ũyũ wa Mwaura waumanire na gĩthomo gĩake kĩa waki na bata wake wa gũkorwo agĩkinyanĩria wendi wa ngoro yake kũrĩa nginya aumire wĩra-inĩ wake ũrĩa arĩ. Kũgerera wĩra wa Mwaura rĩu nyũmba no ciakwo na ihenya na thogora ũnyihe o hamwe na gũkorwo mĩako ĩna hinya makĩria. Akenya na makĩria thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩhĩmbĩria tekinoronjĩ ĩno ya waki, na koguo ũthundũri wa Mwaura ũgekĩrĩrwo mũkonde. Ũcio nĩ Mwaura ũrĩa twarĩkirie gũcerera kĩganda-inĩ gĩake, na ũyũ ndĩ nake thĩinĩ wa studio nĩ Mwaura ũrĩa twĩ nake thĩinĩ wa studio. Wĩ mwega baba witũ? Nĩ kwega mũno. Nĩ ndaigua niĩ ndagwĩta Daniel Mwaura. Na rĩ na kũu kwanyu kwĩna rĩtwa magwĩtaga, no ũgeithie mwĩrori mwĩre kĩrĩa wĩkaga na ũrĩa makũĩ na kũrĩa umĩte. Rĩtwa rĩakwa, marĩtwa makwa mothe nĩ Daniel Kĩnuthia Mwaura, no tondũ wa kũmenyera maũndũ-inĩ ma biacara na cukuru, rĩu ngĩĩtanithia na baba ngetwo Daniel Mwaura, no rĩtwa rĩakwa rĩothe nĩ Daniel Kĩnuthia Mwaura. Daniel Kĩnuthia Mwaura, mwĩroreri wa Kameme TV, ũcio nĩ tũgũkorwo tũgĩcemania nake hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na ngakwĩra okorwo wĩna kĩũria, okorwo wĩna kaũndũ ũrenda kũnjĩra, ndũgacererwo kũingĩra thĩinĩ wa namba citũ cia thimũ 21182 kana ona Kameme TV Kenya mwena wa Twitter na Facebook, ona Njũgũna wa Ng'ang'a Twitter na Facebook ndũrĩ mũingate. Mwaura, twaria ũhoro wa kana ũrĩa tũrĩkĩtie kuona kĩganda-inĩ gĩaku, wĩra waku no gũthondeka mahiga maya ma kũharũkania. Kĩnene makĩria kĩrĩa tũgũtambũrĩte nakĩo nĩ mahiga maya. No ũtwĩre rũgendo rwaku rwanjirie ha nĩgetha ũngĩgakinyĩria ũhoro wa gũthondeka mahiga maya? Ĩĩ. Gũthoma gwakwa after form 4 ndathire ngĩka architecture kũrĩa gwĩtagwo Jomo Kenyatta University, na ngĩhĩtũka na ngĩheo degree. Ngĩambĩrĩria wĩra wa architecture kuma 1998, na ngoretwo ndĩ wĩra-inĩ ũcio mĩaka mĩingĩ. Nĩ ndakinyire handũ ngĩona ũrĩa tũraka nyũmba kwĩna wastage nene mũno, kwĩna kahora kaingĩ mũno, kwĩna goro. Kuo ngĩambĩrĩria gwĩciria kana he ũndũ ũngĩ tũngĩambĩrĩria gwaka nyũmba different gũkĩra ũrĩa tũtũraga twakaga, ũrĩa ũkũhonokia mbeca, ũkũhonokia material na ũkũrehe mbica thaka. Atĩ ũrĩa tũkoretwo tũgĩaka kwĩna wanangi mũingĩ, nĩguo thogora nĩ mũingĩ, na tũgakorwo tũkĩoya kahinda kanene mũno gũkorwo tũgĩaka. Maũndũ mau matatũ. Ũgwĩka atĩa nĩgetha ũgĩtũteithĩrĩrie? Rĩu ngĩambĩrĩria kambuni ĩtagwo Buildmart, na Buildmart ndamĩambĩrĩirie ya gũthondeka products na services cingĩhota kũhonokia maũndũ mau. Koguo product itũ ya mbere nĩyo ĩtagwo Alpha Block, ĩrĩa tũkũranagia nĩ ya mahiga ma kũingĩrana. Koguo nĩ tũkũhota gwaka rũthingo Tukĩingĩranagia mahiga tegũtũmĩra thimiti, koguo nĩ twa save mbeca, nĩ twahonokia mahinda tondũ tũgwaka na ihenya, na nĩ twahonokia wanangi tondũ ihiga rĩrĩ rĩtitetemangagwo ta mahiga marĩa mangĩ twakaga namo. Atĩ mahiga maya nĩ makũharũka na gũtirĩ thimiti ndĩraikia hau gatagatĩ. Hatirĩ thimiti wĩkĩragwo hau gatagatĩ. Ndĩna matoni Njũgũna wa Ng'andi na ona mwĩroreri wakwa ena thĩna wa mwĩra atĩ gũtirĩ thimiti hau gatagatĩ tondũ wa rĩrĩ tũmenyerete maũndũ maranyitithanio na thimiti nĩgetha rũthingo rũu rũgakorwo ona ningĩ ingĩgita naruo nĩ nguga he kĩndũ. Gaka ndaigĩra mahiga rĩ, ndagakomera kana gatindĩkwo? Ũndũ andũ magĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩ atĩrĩrĩ, tũgĩaka na thimiti rĩ, thimiti gũtirĩ kĩndũ ĩkoragwo ĩkĩnyitĩrĩra. Thimiti ĩteithagia gũtũhe level na nĩguo ihiga rĩrĩa waigĩrĩra igũrũ rĩrĩa rĩngĩ ũkahota kũiga level. Atĩ thimiti gũtirĩ kĩndũ ĩkoragwo ĩkĩnyitithania? Aca. Wĩna ma? Thimiti nĩ wa ũngĩrora ihiga, ũngĩrora rũthingo rũrĩa rwakĩtwo na thimiti, the weakest point nĩ harĩa he thimiti. Na nĩkĩo hĩndĩ yagĩa crack ĩgĩagĩra harĩa thimiti ĩrĩ. Ĩragĩra harĩa thimiti ĩrĩ. Koguo thimiti nĩ ya gũtũteithia kũhe level na kĩrĩa na kũnyitĩrĩra ihiga rĩu hanini kamũira tũigĩrĩire rĩu rĩngĩ. Nĩ rũkũnyitĩrĩra, no thimiti ĩkũnyitĩrĩra o hanini. Otherwise hinya wa rũthingo rũu ti thimiti ĩyo. Nĩ ihiga. Nĩ ihiga. Hinya wa rũthingo rũu nĩ ihiga ti thimiti. Tũkĩaga kũigĩrĩra mahiga meika nĩkĩ tũkahũthĩra indo ici tũrarĩkia kuona harĩa screen-inĩ citũ? Na nĩkĩo rĩu tuokire na ũgundũri ũyũ wa gwaka mahiga maratonyana. Tondũ rĩu tweheria tũngĩhota kweheria thimiti, to thimiti ĩgũtũteithagia tu o gũtũhe level rĩ. Tweheria thimiti ĩno rĩ, tũhote kũigĩra mahiga maya na nĩ maingĩra level tũtegũhũthĩra thimiti rĩ, hatirĩ bata wa thimiti ĩyo. Koguo maiganĩrĩrwo hinya itũ ihiga-inĩ na igũrũ thutha-inĩ ihiga rĩ nĩ tũka gwaka rent haha igũrũ kana roof kana slab ĩngĩ, na hĩndĩ ĩrĩa nyũmba mahiga mau maikarĩrwo nĩ roof kana slab gũtirĩ kũndũ mangĩthiĩ. Ĩyo nĩ nyũmba ĩ rũgiri, tondũ rũgiri rũtikĩrĩ na atĩ kĩndũ tũraikĩra harĩa igũrũ rĩ, rũgiri tũgwĩka atĩa? Ona rũgiri nĩ rũkaga twakinya harĩa igũrũ tũgekĩra beam. Mũcibi. Mũcibi tũgathiũrũrũkia. Nĩ ma. Mwaura, he rĩrĩa twokĩte harĩa haku Thĩka kĩganda-inĩ nĩtuonire macini nene mũno na tũkona nginya kũndũ wĩkĩte marima ma maĩ. Ũgĩtwĩra kũu nĩ atĩ gwa kũmia. Ndĩna ma rũgendo rwaku rĩ, ndwarokire rũcinĩ rũmwe ũkĩgĩra macini ĩyo hau na ũkĩanjia kũruta wĩra. Rũgendo rwaku rwanjirie ha? Nĩ thabarĩ nene. Nĩguo ndaiga ũhoro-inĩ ndĩ wĩra-inĩ ũcio wakwa wa architecture na gwaka nyũmba na gwakithia nyũmba, hĩndĩ ĩrĩa ndambĩrĩria gwĩciria ũrĩa nyũmba tũngĩhota gwaka in a different way, nĩ ndambĩrĩirie na gũthondeka samples. In fact samples ciakwa cia mbere ciarĩ cia mbaũ ya design ya ihiga rĩrĩa ingĩenda. Ngathondeka na mbaũ, ngageria kũingĩrĩra kuona ũrĩa cikũingĩrana, ngona kĩrĩa kĩngĩruta wĩra, kĩrĩa gĩtangĩruta wĩra, ngathondeka ĩngĩ. Ici nĩ mbaũ wecuhagia kana nĩcio cia? Nĩ mbaũ, ya mbaũ ngathondeka ta ihiga. Ta ihiga. Ĩ sample. Na rĩrĩa ndakinyire design ĩrĩa ndendaga, ngĩambĩrĩria kũ shop. Ngĩambĩrĩria gũ shop kũrĩa macini, kũrĩa ingĩruta macini ta ĩyo ya gũthondeka mahiga mau. After shopping for kĩndũ hakuhĩ mwaka mũgima, nĩ ndonire andũ mangĩthondeka macini ĩyo kũrĩa China. Na ngĩmatũmĩra drawings ya idea iria ndĩ nacio. Na makĩnjĩra no mahote. Na koguo macini ĩyo nĩ yathondekirwo kĩndũ 2013, June, April June hau, April to June, na ĩkĩcipwo na ĩgĩkinya gũkũ 2013 in mwaka-inĩ mweri-inĩ wa November. By 2014 nĩ twambĩrĩirie gũthondeka mahiga. Ũcio ndĩna ma nĩ thogora ũmwe mũnene mũno. Na hena mũkenya handũ hangĩ atarĩ na mbeca icio, no akorwo agĩciria maũndũ mega ta maya maku ũthundũri, makĩendera kũmũrĩka njamba cinĩ na ũthundũri. Mũndũ ũtarĩ na mbeca icio we no akĩanjĩtie na wĩra, aya angĩ mangĩka atĩa? Nĩ kũrĩ njĩra, nĩ kũrĩ mũndũ akĩbatara kĩndũ ndangĩaga njĩra ya gũkinya harĩa arenda. Ithuĩ nĩ twahotithirio kũringana na savings iria twarĩ nacio na andũ angĩ matũteithirie kũgĩra macini nene ta ĩyo. No to mũhaka mũndũ angĩambĩrĩrie na macini nene ta ĩyo. Koguo njamba nini ũmũthĩ Ona he andũ mathondekaga macini, tũmacini tũnini gũkũ Kenya. Mũndũ no ambĩrĩrie na level ĩyo, athiĩ eyakĩte. Koguo ũhoro wa mbeca ndwagĩrĩirwo nĩ kũgiria mũndũ ambĩrĩrie ũndũ. Koguo ko arĩ na ena 100,000 kana 50,000, he ũrĩa, where there is a way there is a, where there is a will there is a way. Angĩkorwo na wendi nĩ agũkinyanĩria. Ũngĩkorwo na wendi nĩ agũkinyanĩria na nĩ ekũhota gũthondeka macini ĩyo. Nĩ ma atĩ we nĩwe wandĩkithĩtio ũrĩ mwene ũthundũri ũyũ? Ĩĩ, nĩ niĩ nyandĩkithĩtio. Aya, nĩ wega mũno mwĩroreri, gũkũ nĩ gwa Kameme TV na nĩ ũraigua maũndũ nĩ maingĩ, ona twakĩrĩ tũrahutĩria thogora wa mahiga maya, mawega ma mahiga maya, ona mĩbango ĩrĩa Mwaura nayo, na nĩ akoretwo akĩngunyĩra. Reke ngorwo tũkĩaria nake o hanini nĩgetha tũhũmũke na ũkorwo wagĩka kaũndũ kamwe kerĩ, tũkorwo tũgĩcokanĩrĩra thutha wa kahinda gatarĩ coho. Ũcio nĩ Mwaura twakorwo tũkĩaria nake na tũthiĩ tũranyotoka tũtarĩ twahutĩria maũndũ marĩa ndakwĩra enamo, na ndakwĩra kĩondo gũkũ kĩihũrĩte kũihũra, mawega nĩ maingĩ maroka. Bwana ti Mwaura. Yes. Rĩu ndĩrenda twarie ũhoro wa mũndũ akiuga nĩ gwaka rĩ, nĩ mbeca cigana arabatara na nĩkĩ kĩrahonokeka haha wega wa mahiga maya? Ũndũ wa mbere, mahiga maya nĩ mahũthũ. Koguo ũgĩaka foundation yaku, ũgwaka ũkũhũthĩra mbeca nini gũkĩra ũngĩhũthĩrire ũgĩaka na mahiga marĩa ma kawaida. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ, thimiti ũkũhũthĩra mũnini mũno. Tiga koci ya mbere yakagwo na thimiti ĩrĩa ya harĩa thĩ biũ. Ĩrĩa ya harĩa thĩ biũ. Mũthingi-inĩ. Wĩra ũyũ ũngĩ wothe nĩ wa kũiganĩrĩra. Na ũhoro ũcio wa kũiganĩrĩra nĩ ũkũhota gwaka rũthingo rũu na ihenya mũno. Koguo no ahonokie thimiti na ahonokie mbeca cia kũrĩha bundi, tondũ nĩ akũhota gwaka mahiga maingĩ gũkĩra bundi agĩaka mahiga marĩa mangĩ. Aya, tũke mathabu marekĩka. Niĩ Njũgũna wa Ng'a njuge nĩ ndĩgwatĩire gaburoti na handũ. Ũcio nĩ thogora ndĩkĩtie kũrĩkania naguo. Ngakorwo rĩu ndĩrenda gwaka kanyũmba ka rumu igĩrĩ. Kanyũmba gaka ka rumu igĩrĩ rĩ, ingĩhũthĩra mbeca cigana na kahinda kaigana atĩa? Waiga rumu igĩrĩ nĩ kuga 2 bedroom kana nĩ rumu? Ĩĩ, rumu igĩrĩ cia gũkoma nĩ ũndũ wa mwĩhaki na ng'ang'a. Oh, nĩguo. Koguo rumu igĩrĩ nĩ ũkũhũthĩra mahiga ta 2,500. Na mahiga mau nĩ megũkosti 200,000, 250,000. Wĩra wa tondũ wa maiganĩrĩra, tondũ ũrahũthĩra mbeca nini kũmaiganĩrĩra, plaster nĩ ũgũsave mwena-inĩ wa plaster, tondũ ona no ũrĩa mathondeketwo, ona no decide kũhũra plaster, no kĩo mahake rangi direct kana wĩke nyamũ ĩrĩa ĩtagwo skimming. Koguo nĩ ũgũkora ũgĩaka na kawaida, kaingĩ nyũmba ĩyo mahiga waki wa kawaida, nyũmba ĩyo nĩ ĩkinyagia mirioni, nĩ ĩkinyagia tuge ta 2 mirioni kana 2.5 mirioni. Twakĩte na mahiga maya tondũ wa that speed, nĩ ũgũsave about 15 to 20% of the cost. Gacunjĩ 15 nginya ka 20. Na tondũ ndĩna makambuni ya Buildmart ndĩrĩ na ihiga rĩmwe rĩ, no nyende tũhutĩrie mũkoragwo na mĩthemba igana ya mahiga na mokaga na nguga atĩa na wariĩ ũrĩkũ, maũndũ ta macio tũhutĩrie. Ũiganĩru. Ĩĩ, ũiganĩru, ĩĩ. Currently twĩna product ithatũ. Ya mbere nĩyo Alpha Block, na nĩyo ya gwaka thingo. Tũkoragwo na size igĩrĩ, ihiga rĩa 6 rĩrĩa andũ metaga rĩa 6 na ihiga rĩa 8 kana rĩrĩa andũ metaga 9. Andũ aingĩ mamĩtaga 9, no size no ũcio nĩ wariĩ. Koguo kũraiha nĩ inji 16, kũraiha na igũrũ nĩ inji 8, na wariĩ nĩ itha inji 6 kana inji 8. Rĩu ona mwerekeri wakwa aranjĩra atĩrĩrĩ, mbica icio twĩ nacio nĩcio ici twĩ nacio gĩcicio-inĩ. Ingĩenda wega ũtũrore ũgatwĩra iria nĩ irĩkũ, nĩkĩ kĩrathiĩ. Haya, icio ciabangwo hau, ĩyo ĩtagwo cabro. Ici nĩ iria cia kũranga gũkũ. Ici nĩ iria cia kũranga gũkũ thĩ, na ici twĩ na shape ithatũ different. Ĩno nĩ ĩmwe ĩrĩa ĩtagwo shell shape, ya cabro. Ĩno nĩ ya kwara gũkũ thĩ. Ĩno nayo yũkaga na wariĩ o ũmwe kana? Ĩno yũkaga na size igĩrĩ. Shape nĩ different, no sizes nĩ ithatũ. Kwĩna 50 mm, 60 mm na 80 mm. Nacio nĩ mbeca cigana? 60 mm nĩ ciringi 700 per square meter. 60 mm nĩ ciringi 800 per square meter, na 80 mm nĩ ciringi 1,000 per square meter. Aya, iria ingĩ nacio? Haya, maya namo tũrona ĩno nĩyo alpha block. Nayo ũkaga ũguo ngugaga size 3. Na nĩ ĩrĩ full block. Maya tũrona haha. Na wakinya harĩa mũico-inĩ rĩ, nĩ hendaga kanuthu. Koguo ihiga rĩrĩ ritũ rĩtitinagio. Koguo wakinya rĩrĩ ithondeke kanuthu. Ĩĩ, koguo kanuthu kau gegũka karĩo kanuthu. Koguo horo wa gũtinda ũgĩtinagia mahiga site hatirĩ. Rĩu kanuthu nako gagoka ge kanuthu. Ĩ namo marima maya ndĩrona gũkũ gatagatĩ rĩ, nĩ makĩ na nĩkĩ mekagĩrwo? Marima maya nĩ ma ihiga rĩrĩ thimiti ũrĩa tũngĩkorwo tũiyũrĩtie hau, ihiga rĩu nĩ rĩkũritũha na hatirĩ ũndũ atĩ ũndũ mũnene tuongerera. Tũtirabatara thimiti ũcio gũkorwo hau thĩinĩ. Kuo nĩkĩo tweheretie. So you just need ũguo rĩhana rĩna mahoro mau nĩ rĩiganu, rĩna hinya wa kũigana. Koguo hinya ũcio ũngĩ ũrĩa ũkuongerera atĩ nĩ kũiyũria hau thimiti rĩ, no kwĩyananga ũreyananga. Nĩ kwĩyananga na ihiga rĩu nĩ rĩaritũha mũno. Haya, ĩndũ akĩona maũndũ nĩ mega. Ngenda kũria atĩrĩrĩ, he handũ ũngunyĩire ũkanjĩra atĩrĩrĩ, wĩna mĩbango ĩgiĩ kũrehe kĩhonia kĩa thĩna wa nyũmba gũkũ thĩinĩ wa bũrũri. Tũhutĩrie ndeto ĩyo. Okay, nĩ wega mũno Njũgũna. Tũkĩambĩrĩria wĩra ũyũ wa Buildmart, ndacaragia kĩhonia kĩa gwaka nyũmba. Na nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ, technology alone ndĩngĩhota, tiyo kũkorwo ĩkĩhonia. Nĩ kwenda combination ya maũndũ mangĩ maingĩ. Gakorwo ndĩranyita kĩrĩa ũrauga nĩ kuga atĩ ũthundũri ona ũrĩkũ tũngĩka ndũngĩigana thĩna wa nyũmba ũrĩa twĩnaguo. Ndũngĩigana aca. Koguo in the process ya gũka na this new technology, na gwaka na gũthiĩ site na kuona andũ na kũ interact na andũ, nĩ ndakorire twĩna nĩ twakĩte nyũmba mũno Kenya. Andũ nĩ makĩte nyũmba iria ciendagio mirioni nyingĩ mũno, na cigoka ciũkĩte cithiĩte thĩ, kinya andũ makahota kũgũra kinya nyũmba iria cia mirioni 2, mirioni 1.5 icio irakwo. No he andũ erĩ matigĩtwo na thutha. Nĩ andũ arĩkũ aya? Andũ aya nĩ aya. He andũ mũndũ ũtarĩ na payslip. Mũndũ ũyũ nĩarutaga wĩra, nĩonaga mbeca njega, no tondũ ndarĩ na payslip gũtirĩ bengi ĩngĩmũthikĩrĩria ĩmũhe rũni rũrĩa rwĩtagwo mortgage. Ũcio hĩndĩ ĩyo tũraria ũhoro wĩgiĩ ndereba wa boda boda. Ndĩraria ũhoro wa ndereba wa boda boda. Ndereba wa matatũ, rori, mũtumia ũrĩa ũrendia thoko kũrĩa kĩrĩa. Mũndũ ũcio nĩ akoragwo akĩgĩa mbeca no ndarĩ. Akoragwo ena mbeca nyingĩ mũno. Na nĩ mbeca onaga o mũthenya. No gũtirĩ hĩndĩ angĩhota gũthiĩ bengi na aheo rũni agũre nyũmba tondũ ndarĩ na payslip. Rĩu rĩ, mũndũ ũcio nĩ gĩtheri arugaga mũthenya nĩ akĩonagĩra 5,000. Wamwendera atĩa? Nĩkĩ kĩ ũrenda kũmwĩra atĩ no egwatĩre nyũmba na njĩra ĩrĩkũ? Haya, eke njuge moima andũ erĩ. Mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ, nĩ andũ angĩ marĩ ona payslip, no matikaraga mataũni maya manene. Ndĩraria ũhoro wa mwarimũ wĩ taũni yanyu ya nakũu kwanyu. Naikuru harĩa Kabatini. Naikuru ona nĩ hega. Harĩa Kabatini rĩ, he mwarimũ, civil servant, ena payslip, no to kũu nĩ kũikaraga nakuo kona nĩkuo angĩenda gũikara rĩ, gũtirĩ hĩndĩ akahota kũgũra nyũmba tondũ mũndũ wothe andũ arĩa makaga nyũmba rĩ, makaga mataũni marĩa manene. Megoka Nairobi, Naikuru, Mombasa, kũu matigwaka na kũrĩa Kandara, kũrĩa Gĩthumu, kũrĩa Gatũndũ. Koguo andũ aya acio erĩ rĩ, ũyũ wa thoko na ndereba aya matarĩ na payslip, na ũyũ ũngĩ rĩ, me kĩndũ kĩmwe, they have something in common. Andũ aya nĩ marĩ ũnyitanĩru mũnene mũno. Na nĩ marĩ ikundi manyitanagĩra. Nĩ kũrĩ hau nĩ ndetĩkania nawe. Hena tũkundi kũu tũkoragwo twa gũcemania mũgaikara mbeca hamwe mũge. Nĩguo kinyume magathondeka ci sacco. Kũu andũ acio kũmanyitithania na kwaria nao nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Na nĩ twambĩrĩirie kwaria nao. Nĩguo andũ aya rĩ, makadecide atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ ngurubu ĩno rĩ, tũtwaraga matatũ cia Kandara na ithuĩ tũngĩenda gũikara area ĩno rĩ, tũkaingĩrĩra, tũkamateithia, maka form like a special purpose vehicle. Okorwo ndĩrakũnyita nĩ kuga atĩ ta harĩa Naikuru nĩ njũĩ nĩ harĩ sacco. Na nĩ kũrĩ matereba metagwo ma Naikuru, ma Nyĩrĩ, ma Nairobi. Matereba maya makanyitana. Makanyitana. Makauga ithuĩ tũngĩenda gũikara gatũra gaka. Na ona gĩthaka kĩrĩa tũngĩenda nĩ gĩkĩ, ona no ma identify na mambĩrĩrie na manyitithane na ma contribute na mambĩrĩrie njĩra ya kũgũra. Ithuĩ na ithuĩ tũke ho. Tũteithie na maũndũ maigana ũna. Nĩ ithuĩ nĩ tũkũmateithia kũ design nyũmba icio, approvals, na construction. Na construction rĩu tũkũhũthĩra technology ici twĩ nacio, na to icio, na to ĩno tu twĩ nayo ithuĩ ĩno itũ, nĩ tũkũrehe nginya technology cia andũ arĩa angĩ. Kambuni iria ingĩ. Kambuni iria ingĩ. Athundũri. Athundũri arĩa angĩ. Icemanagia na ingĩ. Ĩĩ, arĩa angĩ iria harĩa ithuĩ tũta harĩa ithuĩ product iria tũtarĩ nacio rĩ, tũkũhũthĩra cia andũ acio. Tugaga gũtirĩ kĩmenyi ũmenyaga ciothe. Nĩguo. Nĩ kuga we wĩ wa ihiga. Ĩĩ. Nake wĩna kaũndũ gake ga kĩoro. Nake ũngĩ wa kĩoro. Nake wa maĩ. Nake wa maĩ, othe Mũcemanie. Othe tũkamarehe hamwe. Ndakenio nĩ ndeto ĩyo, ehe. Nyũmba ĩyo ĩkarĩka, ĩgathakara na ĩkarĩka na ihenya. Koguo mũndũ ũyũ andũ aya rĩ, nĩ mahota gũthura harĩa mekwenda gũikara. Andũ aya nĩ mahota gũthura design ĩrĩa mekwenda. Andũ aya nĩ mahota gũthura cost, tondũ ona nyũmba ici tũgĩ design rĩ, no tũ design, tondũ andũ matiganaine rĩ, no tũ design bed sitter, one bedroom, two bedroom, three bedroom. Na ti kuga atĩ mũndũ tondũ nĩ aingĩra bed sitter atĩ nĩkuo agatũra. Nĩ ambĩrĩrie hau bed sitter, athiĩ mĩaka 2, mĩaka 3 yathira rĩ, tondũ tũgũthiĩ na mbere tũgĩakaga nyingĩ rĩ, nĩ ekũhota gũthiĩ Onake akũre. Nake akũre, athiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ, ekore nĩ aingĩra one bedroom, nĩ aingĩra two bedroom. Nake arĩa angĩ marambĩrĩria na gũkũ thĩ rĩ, nao nĩ moka nĩ maingĩra bed sitter ĩrĩa aumire. Koguo nĩ kũkũgĩa na access na kũgĩe na supply Na ya nyũmba. Ndero mathaa nĩ maratũteng'eria, nĩ ngwenda tũhutĩrie o mũthia mũthia ũguo tũkĩhutagĩria. Na ngerwo ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ, no ũmũthĩ andũ akwa ndiũĩ ngũmekĩra atĩa. No thutha ũyũ andũ arĩa othe magakorwo makĩnyandĩkĩra ndũmĩrĩri, tũgũkorwo tũgĩcokia tũmenyane ũrĩa tũngĩkorwo tũkĩhĩmbĩria ũthundũri ũyũ. Ehe, mũthia mũthia, ne akenya nĩkĩ ũngĩmera ũhoro wĩgiĩ tekinoronjĩ ici, makĩria ũhoro wĩgiĩ wa ũikaro? Nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩmera mũthia mũthia? Ingĩmera ũũ, okorwo he area Kenya matendete mũno kũgeria maũndũ merũ, nĩ mĩone-inĩ wa mĩako. Nĩ ũgũkora ngari iria twatwaraga ticio twaraga ũmũthĩ. Nĩma, nĩma. Thimũ nĩ cicenjagia, gũtirĩ kĩndũ gĩtaracenjia. No ũhoro-inĩ wa mwako nĩ twendete mũno gũikara o harĩa twarĩ. Na maũndũ maingĩ nĩ mokĩte, to gũkũ bũrũri ũyũ, ona the whole world. Nĩ twambĩrĩrie kwĩyũthia gwĩka atĩa? Kuoya maũndũ mau. Kũhiũkia. Kũhiũkia, thank you, kũhiũkia maũndũ macio, tondũ nĩ megũtũteithia. Na nĩmo na tondũ maũndũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno megũtũteithia kũnyihia thogora wa nyũmba, gwakithia nyũmba na ihenya, kwagithia maũndũ mothe mega. Koguo guo nĩguo ingĩra a Kenya. Haya, ndĩna ma nĩ makorwo magĩkũigua. Ũcio nĩ Mwaũra, na nĩwe ũkoretwo agĩtwĩra atĩ no tũthondekere mahiga ma kũharũkana maya matihũthagĩra thimiti na nĩmomagia mwako makĩria. Mwĩrori wa Kameme TV, ndiguaga wega ingĩgũtiganĩria ũguo ũtarĩ na kauge ka ũmũthĩ. Na ũmũthĩ ndĩrakwĩra atĩ amba ũthũrime ũigĩrĩrĩki wa ataaramu a mwako waku mbere ya ũmahete wĩra. Ngakũririkania, amba ũmũhũthĩ amba ũthũrime ũigĩrĩrĩku wa ataaramu a mwako waku mbere ya ũmahete wĩra. Ũũ nĩ kuga atĩ ũtanakorwo ũkĩandĩka bundi ũcio, ũtanakorwo ũkĩhe mũndũ wĩra ũcio wa gũthondeka mĩberethi ya gwaku, amba ũrore ũigĩrĩrĩku wa wĩra wake. Ũcio nĩguo mũthenya witũ wa gatatũ. Ngeta Njũgũna wa Ng'ang'a nginyagia mũthenya wa rũciũ tũkĩaria na njamba ingĩ hũrani haha, ngũkorwo ngĩgũmathĩra na ndigagũtĩria mũndũ wakwa.